Muigana wa ciringi birioni 141.2 nicio ithukĩirwo ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ mwaka-inĩ ũyũ wa kĩgĩna nĩguo gũkinyaniria motungata ma ũgima wa mũingĩ. Kĩgĩna gĩkĩ gĩkĩoneka gũcoka thĩ na ciringi birioni 5.6 gũkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku wa kĩgĩna, kuona ruhonge rũrũ rwagaĩirwo ciringi birioni 146.8. Harĩ kĩgĩna gĩkĩ mũbango wa UHC ũgaĩirwo mũigana wa ciringi birioni 18.4, ona gũtuĩka mũigana ũyũ nĩ ũcokete thĩ gũkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku wa kĩgĩna kũrĩa mũbango ũyũ wagaĩirwo ciringi birioni 62.3. I propose to the National Assembly to effect a budget allocation of 21.6 billion for Kenyatta National Hospital, Kenya shillings 12.8 billion for the Moi Teaching and Referral Hospital, Kenya shillings 8.8 billion for the Kenya Medical Training Colleges, Kenya shillings 3.3 billion for the Kenya Medical Research Institute, Kenya shillings 2.4 billion for the construction of the Kenya National Hospital Burns and Pediatric Centers. Ciringi birioni 3.7 nicio itanyĩtwo kũng'ethanĩra na mũrimũ wa COVID-19, birioni 24.8 igĩtanywo kũhũthĩka harĩ kũhũrana na mũrimũ wa mũkingo, mũrimũ wa malaria, ũndũ ũmwe na mũrimũ wa TB, ũheani wa njanjo cia kũrigĩrĩria mĩrimũ ĩtiganĩte, naguo gĩthukĩrwo mũigana wa ciringi birioni 4.6 kũrĩa nakuo ciringi birioni 4.1 cigĩtwo keheri nĩguo gũkinyanĩria motungata ma tũhũ kũrĩa atumia arĩa maraheo ciana thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Kenya shillings 5.9 billion for the managed equipment services as well as managed equipment services MES, as well as Kenya shillings 1.7 billion to provide medical cover for the elderly and severely disabled persons in our society. Oho mũigana wa ciringi birioni 1.9 nĩ cigĩtwo keheri iria ikũhũthĩka harĩ gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya waki wa ceceni ya gũthũrima na kũheana motungata ma ũrigiti wa mũrimũ wa kansa thibitarĩ-inĩ wa Kisii level 5, kũrĩa nakuo mũigana wa ciringi birioni 21.6 ikũhũthĩka kwambatĩria ikĩro cia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta. Ciringi birioni 3.3 ihũthĩke kwambatĩria ikĩro cia ruhonge rwa ũthuthuria wa mĩrimũ nĩruo KEMRI. Kenya shillings 1 billion for the procurement of family planning and reproductive health commodities, Kenya shillings 1 billion for the procurement of equipment for the National Blood Transfusion Service, and Kenya shillings 352 million for the digital health platform. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.